Asante sana Jose Gatutura featuring Shiro S. Yes, rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Kisi ĩmwe. Yes. Jose Gatutura akaiga Kisi ĩyo ĩna goro. Nake akerwo mũndũ Nĩ njigano. Ako home arĩ. Akorwo ndũrĩ indo rĩ. Inũka tene. Yes. Asante sana. Yes. Yes. Ĩkorwo twĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩgangara rĩ. Ingĩakwa rĩu rĩ. Hey! Warĩ cikabaikũ rĩ. Arĩ cikabaikũ. Warĩ cikabaikũ nayo gathekatheka. Atĩ kabaikũ. Yes. Ah, thank you. Yes. Rĩu ndirakwĩcia warĩ cikabaikũ. Aca. Aca. Amuthoni ndeto icio itikakĩrĩ hau. Tondũ nĩ tũkũĩ we. Nginyagia. Nĩ tũkũĩ mũkinyi ũhoro. Igua. Agĩkira. Ona no arenga gwaikie. Rĩu rĩ. Yes. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, something kĩũndũ kĩnene piũ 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 kĩrĩa gĩtagwo kĩnene happened last week. Yes. Na nĩ kĩũndũ kĩngĩthingithia fraternity ya men. Yeah, the men fraternity. Yes. Something of I don't know. Unene ona ndirahota ku describe. What happened? That was last Friday. Yes. Something happened. Yeah. Undu ũngĩthingithia nginya mental. Kana ũtũme andũ amwe magĩe na mental breakdown. Yes. Arume. Yani. Korigwo atĩrĩ, what kind of a man is that? Yes. You know, there is this man, This man is married. Nĩ ahikanĩtie. No anyita. Yes. Agacoka akauga nĩ ekwenda gũikara ta arũme arĩa angĩ onaga. Kũringana na circles ciake. Arĩa we ona? Onaga. Onaga. Akona atĩrĩrĩ, indo ciake rĩ nĩ nyingĩ na itingĩrĩo nĩ mũkatu na ciana. Nĩguo. Nĩ ndũkuona? Yes. Indo ciake nĩ kĩ? Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na nda mũka rĩ na ciana ciake rĩ itingĩnina. Itingĩnina. Koguo rĩ, what do men do? Nĩ methaga ndengĩ. Ĩngĩka atĩa? Ya kũrĩa indo iria ciake. Ya kũrĩa indo iria ciake. And the guy decided to look for a young, petite, lassie, beautiful, nĩ ndũkuona? Kairĩtu kega. Tũtũ twa Kenya ĩno. Yes. Twa mahinda maya. Na agĩetha. Twa kĩrĩu. Yes. Na akatafuta. Yes. Anyita. Agĩetha. Agĩetha. Na marehana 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 kĩmapenzi. Hacoka hakinya atĩrĩrĩ, tũtanakinya mũthenya ũcio wa Friday rĩ. The wiki ĩyo yarĩ ya mbere rĩ. No anyita. Makĩhĩtania. Na kairĩtu. Na kairĩtu. Makakosana. Yes. Wanyita. Kũrĩa gwĩtagwo kũhĩta? Kũhĩtania. Kũhĩtania. Kĩrĩa gekire ndiũĩ. Nĩgetha mahĩtanie. Nĩgetha meke atĩa? Mahĩtanie. Mahĩtanie. No nĩ mahĩta? Nĩ mahĩtania. Nĩ mahĩtania. The guy ngwĩciria nĩ ũndũ wa harĩa the girl nake amũkinyĩte rĩ. Akĩona the best thing is to say sorry. Anyita. Ũrĩa acera matekaga. This has to be a mũirimũ. Nĩ mũirimũ. Anyita. Yes. Agĩciria the best thing. Nĩ kuga so. Nĩ kuga sorry. Nĩ kuga sorry. Apologize. Apologize. Yes. Anyita. Nĩ kũhĩtĩria kairĩtu. Nĩ gũkahĩtĩria. Rĩu rĩ, the man knows where the lady lives. No anyita. Agĩgĩciria rĩu kuga sorry njega rĩ, mũndũ ekaga atĩa? Wĩ mũndũrũme ũngĩenda kuga sorry njega kwĩ mũthenya wa Friday rĩ, nĩ atĩa ũngĩka? Wĩ mũndũrũme wa kisasa. Anyita. Yes. Mũcera andĩkaga Friday ũrona atĩa? No tuonane ũmũthĩ. No tuonane ũmũthĩ. Ũcio nĩ mũcera. Mũirimũ rĩ. Yes. Agũthiĩ ageka kĩndũ gĩtagwo shopping. Mũgathigia rĩ. Na ndũgekĩre mũngarĩ hau. Egũtonya kũndũ gwĩtagwo nyũmba ici cia gũkũ Nairobi. Agetha mahũa. Wanyita. Yes. Agetha ki? Mahua. Mahua. Ĩĩ. Agacoka akahũra thimũ ona ti gwetha mahũa nĩ kwamba kũhũra thimũ. Ĩĩ. Akahũra thimũ kũrĩ andũ aya maharagĩria andũ iheo. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũmoĩ. Ĩĩ. Ũmũra makũragia magakũria ciũria magakũria nginya kandi ũngĩenda yandĩkwo atĩa. Ĩĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa occasion ĩrĩkũ. Nĩ occasion ĩrĩkũ. Nĩgetha mamenye nginya theme theme kara ĩrĩa magwĩkĩra. Akĩmatarĩria. Ĩĩ. Na agĩkĩmera ona mũrigo ũcio rĩ. Ĩĩ. Ũndropwo haha wabici ĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũthiĩ naguo. Nĩ ngũthiĩ naguo. Ũgĩkĩandĩkwo wega. Ĩĩ. Ũgĩcoka ũgĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo chocolate. Ehe. Ũgĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo mũcuba wa waini. Ĩĩ. Na mahũa. Ehe. Wanyita. Ĩĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩekĩrirwo hau. Ehe. Na rĩu nake rĩ mũgathigia rĩ. Ĩĩ. Akĩona the best thing indo ici ti njiganu. Ĩĩ. Wanyita. Haha thĩinĩ akĩona nĩ hagwo kuongererwo kĩndũ kĩngĩ. Akĩgera ATM. Ĩĩ. Nĩ ndũngĩona nĩ mũndũ enda kuga sorry biũ. Yes. Akĩgambia Ĩĩ. 50 ngiri. Ĩĩ. Nĩwanyita. Yes. Agĩciĩkĩra ha? Hau. Hau. Mũndũ ũcio ndaugĩte sorry. Nĩaugĩte. Ũcio nĩaugĩte sorry. Nĩarahĩtĩtie. Ah, ũcio nĩaugĩte sorry. Nĩarahĩtĩtie. Ũcio nĩaugĩte sorry. Ĩĩ. 50,000. 5. Agĩkĩra ha? Hau. Agĩkĩra hau. Ĩĩ. Tũraria ũhoro wa Friday. Ehe. Rĩu rĩ agĩkĩona the best thing nĩ kũhũrĩra rĩu kairĩtu. Ĩĩ. Agĩkorie keha. Yes. Wanyita. Ĩĩ. Agĩkũrĩra kairĩtu. Gakĩmwĩra I'm in the house. House. Ĩĩ. Wanyita. Yes. Nake agĩkera atĩrĩrĩ I'm on my way coming. Yes. Wanyita. Ĩĩ na nĩakahĩtĩirie. Yes. Ĩĩ. The guy drove. Yes. Yes. Na ena iheo ciake. Ena iheo ciake na 50,000. Ĩĩ. Harĩa kĩ? Gĩtĩ gĩkĩ? Ĩĩ gĩkĩ kĩa passenger. Kĩa passenger. Ĩĩ. And he went. Yes. He drove there. Yes. Agĩkinya rĩ tondũ ti gwake rĩ. Ĩĩ. Ndũrĩ no nginya agĩtane nĩgetha eke atĩa? Akĩhingũrĩrwo. Ahingũrĩrwo. Ĩĩ. Eke atĩa? Ahingũrĩrwo. Ahingũrĩrwo. Agĩkĩoya thimũ. Ĩĩ. Nĩgetha eke atĩa? Etane. Etane. Ĩĩ. O ũrĩa akĩmũcĩvĩte. Yes. Akĩhũra. Ĩĩ. Thimũ ĩyo yenyewe ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ehe. Mũndũ ũcio ũrahũrĩra rĩ. Ĩĩ. Thaa ici rĩ. Ĩĩ. Ti available. Yes. No atuĩka available nĩtũkũmwĩra. Atuĩka available na nĩwe tũkwamba kũmenyithia wĩ wa mbere. Nĩ thimũ amwĩra ũhoro. Ĩĩ. Wanyita. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩrigwo karĩ atĩa? Yes. Akĩhũra rĩa kerĩ. Ĩĩ. Thimũ. Ehe. Ndũĩ akĩrĩ nja. Ĩĩ. Wa flat. Ĩĩ. Wa kũrĩa mũirĩtu aikaraga. Ehe. Kĩhũra thimũ tondũ rĩu no nginya akĩhingũrĩrwo. Ĩĩ. Ĩkĩmwĩra oro atĩa? Oro ũguo. Oro ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mekwarĩtie rĩ. Agĩciria the best thing rĩ. No korwo thimũ nĩ kũhora yahora ĩ. Ĩĩ. Or something. Ehe. Reke njikaikare ha. Haha. Nĩ ngũgeria rĩngĩ. Ĩĩ. Wanyita. Ĩĩ. Akĩhũra ithaa igima handũ harĩkũ? Hau. Tũraria ũhoro wa Friday. Ĩĩ. Ithaa igima akĩhũra hau. Yes. Akĩgeria thimũ rĩngĩ. Ĩĩ. Thimũ ĩkĩmwĩra o ũguo. Ĩĩ. O ũrĩa tũkwĩrire ũratinda ũkĩhũra nĩkĩ ndũreke nĩ ithuĩ tũgũkwarĩria. Ĩĩ wona hingũra. Ĩĩ ũrĩa ĩraga mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ na Yes. kairĩtu karageria mũndũ. Samahani. Ĩĩ. Mteja wa nambari unaopiga hapatikani kwa sasa. Ĩĩ. Na he ũrĩa ningĩ ĩkĩraga na mũndũ we are going to notify you. We will let you know. When the subscriber is back. Ũguo nĩguo erirwo na gĩthũngũ. Hai. Ĩĩ. Mũndũ rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩu gũthũka mũtwe rĩ. Ĩĩ. Akĩona na handũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Let me just go. Yes. Akĩhũra ngari yake mwaki. Ĩĩ. Agĩthiĩ agĩtonya kĩrabu. Wanyita. Ĩĩ. Rĩu nĩ Friday. Yes. Nĩatonya kĩ? Kĩrabu. Kĩrabu. Ĩĩ. Atonya kĩrabu rĩ. Ĩĩ. Agĩkĩambĩrĩria kũheo. Yes. To drown the sorrows. Yes. Yes. Ĩĩ. Macakaya Ĩĩ. ma Jeremia. Ĩĩ. Gũcakaya nĩ ũndũ wa kairĩtu karĩkũ? Karĩa. Na ũrĩa kamwe? Kamwĩka. Kamwĩka. Atĩ nĩakerire ndĩ njĩra njũkĩte. Ĩĩ. Ĩgacoka kahihinya thimũ. Kahoria thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke akunde. Ĩĩ. Reke ake atĩa? Akunde. Akunde. Ĩĩ. Na rĩu ona iheo ici rĩ nĩo iria ciga gĩtĩ-inĩ gĩake. Gĩa thutha. Gĩa thutha. Ĩĩ. Ena macokoreti, hena nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo kandi. Ĩĩ. Na hena mbia. Rĩu kandi nyandĩke message ya kũ apologize. Of course ya kũ apologize ĩkĩrĩ hau. Yes. Ĩĩ. Na mbeca 50,000. Na 50,000 cia hau. Cia Na hau. mahũa. Ĩĩ. Ĩĩ. And he drowned his sorrows. Yes. And he cried small small. Yes. Yeah. And then ihinda rĩa kũinũka rĩa kinya rĩ, we na tũcohi twake rĩ, Yes. akĩra reke njĩke atĩa? Ke nyinũke. Nyinũke. Rĩu ti Saturday. Gũtiakinya Saturday. Gũgĩthiĩ gũgĩkĩa rĩu. Yes. Ti gũgĩkĩa kũrakĩa. Nĩ ainũka. Na macohi make. Akĩwakinya mũciĩ ndiũ kũrĩa mageraga andũ acio matinyitagwo nĩ andũ a Rukoburu. Nĩ egũkinya. Yes. Gĩkinya mũciĩ. Kĩingĩra mĩrengeti-inĩ. Akĩwekome. Agĩkoma. Agĩkoma. Na nĩ egũkoma. Nĩ egũkoma we. Tondũ egũkĩra the following day thaa 6. Wanyita? Yes. Rĩu Saturday. Thaa 6. Yes. Nĩcio okĩri? Okĩrire. Okĩrire. Okĩra rĩrĩa okĩrire rĩ. Ndũĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ kwamba kũrigwo nĩ nakũ. Ndĩkũ ũkona ndĩ gwakwa. Ndĩrakinyire atĩa ndaririkana ndĩrakũrire na harĩa harĩa ndĩrarĩ. Ndĩraririkana kũrĩa wega ndĩragereire. Yes. Na nĩho mũndũ aiguaga nĩ akũrora ngari kana ĩ parking. And thank God I'm still alive. Yes. Yes. Gũthiĩ kwĩhũgũra ũguo rĩ, akĩona mahũa. Bedroom. Na mũcuba wa champagne na kandi. Cigereirwo metha-inĩ nĩguo. Ĩthiĩ metha-inĩ. Karĩ ndĩrarehaga karĩ kũrota ndĩrarora. No 50,000 hatirĩ. Ai ai ai. Te though. Why why? 50,000 hatirĩ. Na kandi ya kũ-apologize. Ya kũ-apologize mũcuba wa waini. Mũcuba wa waini. Chocolate. Yes. Na mahũa. Ciĩ hau. Ciĩ hau. Na mũcuba wa kĩ? Na kandi ya kĩ? Ya kũ-apologize. Ya kũ-apologize. Nĩ kĩ hatarĩ? Nĩ money. Minus the money. Yes. Yes. And now the problem has been, yes, mena mutumia wake ri gutiri uri ura-address uhoro ucio. Yes. That's where the problem is. Ũrenda go shoot fast. Matire mareka atia? Gutiri uri ura-address kuma Friday. Kuma Friday. That is now Saturday. Kuma Saturday. Mbeca hatirĩ. Ndarĩ aroria mbia ciathire kũ kana kwathire atĩa? Ndarĩ we aroria mbeca ciathire kũ. Nake mũtumia ndarĩ aramũria atĩrĩrĩ, ici rĩ, yes, watwaraga kũ? Na acoke ngĩmũrie kandi ĩno rĩ, wandĩkagĩra ũ? Tondũ niĩ tũtiahĩtanĩtie rĩ. Yes. Na nĩ kũroneka he mũndũ wa-addressĩte na nĩ watwaragĩra kandi. Na nĩ haha igũrũ nĩ mwandĩkĩte darling. Yes. Rĩu rĩ, they are waiting for who is going to blink first. Yes. O maikarĩte metereire atĩa? Ũguo. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ kĩũndũ kĩnene that happened. Yes. Tondũ marĩ erĩ nĩ araheana ũhoro akaiga nyina wa ciana nĩ arĩtie rĩ, kana nake nĩ orĩtie ngiri ciake 50 kũrĩa irĩ rĩ, no tuge ũndũ ũcio ti ũndũ mũnene, but as long as matirĩ mara address ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũndũ ũragegia ngoro cia andũ aingĩ. Nĩ ũtũhaũrĩte. Yes. As the main fraternity. Yes. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Mũthuri. Of course. Yes. Yeah. That's the question. What is supposed to do? Yes. Yes. And yeah, ndingĩmũ advice ni. Yeah. Level yakwa ya advice that is too low. Kwa advice mũndũ ũcio? Ah, ũcio nĩ thĩ mũno kũraihu. Ũcio nĩ kũbai. Nĩ advice nĩ kũbai. No niĩ aca. Atĩrĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoigaga tondũ ndũgĩtinda ũkĩenda kũbata kũmenya contents iria ciarĩ mbaca-inĩ rĩa ya apology. Yes. Ndũgũbatara kũmenya ciandĩkĩtwo o hihi kwa kĩandĩkĩtwo hi darling. Ai atĩrĩrĩ, ũkũigua mũndũ nĩ andĩkĩte ũngĩigua nyamũ nĩ apology rĩ, kandi nĩ apology no nginya hakorwo hena meat, hena ũhoro wa ũkiuga atĩrĩrĩ, and I'm sorry nĩ tondũ wa ũndũ mũna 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 ndekire. Ona no age kuga atĩrĩrĩ, wage kuga ũrĩa wekire, wandĩke atĩrĩrĩ, I'm really sorry and I know that you are hurting for what I did. Yes. Once again, nwanyita, find it in your heart to forgive me. Yes. Oh, tu. Yes. No kandĩka. Yeah. Okay, andĩka yours. Yours. Yeah. Yes. Yeah. That is you. Exactly. And then you transport the whole thing to your wife. Plus the money. But you get back your whole thing minus the money. But what you get is the whole package minus the money. We are living with thugs and criminals and people who are supposed to be in maximum prisons. No, what he is supposed to do, he can just keep quiet as long as it takes. Athiĩ na mbere gũkira nginya mahũa mome, nginya mahũa mome, moma we ndakeherie tondũ no nginya nyũmba ĩkahurũra ĩthambio rĩ, nĩ makeherio na mũũria wa kĩũria rĩ akauga gũtirĩ kĩũria ona kĩmwe ingĩcokia kĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩ haha itambĩte kuona all the contents iria ciarĩ thĩinĩ wa that package. You know, now you can give advice. But if you are in that situation, I think uria we ngui we kwanja ni kuhama. Korwo unjete tataria nake uigue ka e kaundu akugweta. No, you see, akonairie na ũhoro ũcio. Tondu angikorwo no kwa mbeca ciho cira ũcio no ũritũhe mũno. Hatikĩrĩ, hatirĩ mbia. Hatikĩrĩ. Yes, just keep quiet. Nĩkĩo kĩratũma cira ũcio ũritũhe. No, keep quiet. Onawe. Nĩkĩo kĩratũma rĩu ũritũhe. Tondũ ũramenya mbeca ici arakuire cia gwĩka atĩa. Yes. No korwo nĩ cia kũgũra mũcinga, cia kũgũra hũma, ndũkĩmenya nĩkĩo kĩratũma cira ũcio ũritũhe. Ĩka tũraikara na. No, that the other gender though. I told you. No, they are not the fair. Yes. But I have always told you. Yes. Fear. Yes. Yeah, fear them. Yes. From the word go. Yes. Even God got surprised that they could talk with a snake. No, no God akorire mbia ri akoragwo chocolate na waini na kiri no ko angĩambarũrũkire no na mbia akiuga atĩrĩrĩ he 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 tondũ ndeigĩre tondũ cimaitwarwo kũndũ kũngĩ. Atĩrĩrĩ aya tigera macio. But I swear, it's getting hot. Yes. Yeah. Paulo aigire atĩrĩrĩ, ũngĩhota gũikara ũtekũhikania rĩ, ikara ũguo nĩ ũndũ wa Kristo. Yes. Tondũ hena ũhotekeku mũhũthũ mũno wĩ igũrũ mũno gũkahĩa nĩ ũndũ wa kĩhiko. Tondũ kona muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa kũhikania. Ũngĩhota gũikara ũguo ikara ikara. No njetheire mũndũ wa 3,000.